Athuri nao ũrĩa nyonete rĩ, no makĩbataraga gathiriru gaka ka kĩũ kĩ bad girl. Nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu kĩ bad girl ũguo kĩna kĩ vibe kĩngĩ, you know, athuri nĩ mendete kĩ vibe kĩu once in a while. No ũgima wĩho tũkoragwo atumia rĩ, ũgima ũcio rĩngĩ nĩ ndĩrera atumia tigana na ũgima ũcio. Mũthuri ũyũ rĩ, ndakĩrĩ na mĩaka 40 50, oete mwana wa mĩaka 23. Mwana wa mĩaka 23 nĩ ekunĩka, nĩ ekũrũga thirinaite na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa mũtumia wake wĩna mĩaka 45 atangĩhota. Niĩ ona side chick manjĩraga atĩrĩrĩ, ona ndangĩenda mũtumia ũcio ehere, tondũ side chick ũyũ nĩendaga ũkorwo hau nĩgetha rĩrĩa enda gwĩka maũndũ make ageka. Koguo nĩwona we ũrathiĩ kũhoera side chick akue, nake arakũhoera ũtũre. Atumia aingĩ arĩa ogĩ mombĩtwo mamĩkaga sure kũrĩa nĩ ũrakenia mũtumia. Kũhona kwa mũtumia wa mbũri nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũrĩhĩrio gwake. Signs cia mũndũrũme ũrombana ũkũmũmenya atĩa? Na haha nĩho nĩ njũĩ atumia ona no maage gũthikĩrĩria kũu kũngĩ guothe, metereire, no nĩ mekwenda kũmenya atĩ ingĩmenya atĩa mũthuri wakwa nĩ arombana? Tamaka nĩ kwĩhitha twĩhithaga. No mũthuri ekũmbana, ũndũ wa mbere, nĩ kũrĩ maũndũ macenjagia. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia kana maybe after every 2 weeks, mũno makĩria ya kũmũrĩka ũrĩa tugaga nĩ hali halisi ũrĩa mũtũrĩre ũhana, na tũtingĩhota kũ assume, tondũ ona tũ assume maũndũ maingĩ mamwe ma marĩa twaragia haha mekĩkaga on a daily basis, na nĩ mararehe hihi ndigano, makarehe mathĩna maingĩ ma mĩciĩ, na ona kũngĩ mageciria nĩ gũ solve mara solve. Na maybe ona ũngĩthiĩ mitandao-inĩ, especially thĩinĩ wa Gĩkũyũ, nĩ ũgũkora mamwe mamo nĩ marathiĩ maga succeed, ũgakĩigua goat wife nĩ ehera, na tũgakĩona ona ningĩ agĩ congratulate the ũrĩa wakĩingĩra, na you accept and you sympathize and move on. Anyway, koguo nĩ kaũndũ kakĩmakĩtie andũ na ũgakĩriga, is it really in order kana nĩkĩ? But he handũ hagĩkinyaga ũkona ona warega rĩ, there is nothing you can do about it. No nĩgetha hakinye hau rĩ, nĩkĩo ithuĩ twĩ haha, nĩgetha before hakinyĩte hau, kĩrĩa gĩakocire, kĩrĩa kĩngĩtũma, tondũ still no hage ona gĩtũmi kĩiganu na ũndũ ũcio bado no wĩkĩke. Koguo gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ hatirĩ. Gĩtũmi koguo ũndũ ũcio no wĩkĩke at any given point ona hatarĩ reason. Mũndũ ũrĩa ngoragwo nake haha, Becky, therapist witũ kana mũtarani witũ, nĩ anjĩraga atĩ maita maingĩ some of these things tũtingĩhota kuga atĩ nĩ generational, nĩ tondũ guka arĩ na atumia mũgwanja, ta rĩu tũtue atĩ these are things that can happen in future. No korwo nĩ mũhunjia ndĩraria nake no anjĩre ĩ nĩma nĩ kũrĩ possibility ta ĩyo na nĩ tũrengaga rũrĩra. No tondũ Becky onake nĩ athiaga kanitha, maũndũ macio nĩ njũĩ no amathikagĩrĩria, but rĩu nĩ ũndũ wa counseling perspective maita maingĩ matiendaga gwĩtĩkia ũguo, tondũ nĩ moĩ nĩ kĩrĩa wekĩra meciria-inĩ maku nĩkĩo kĩwakaga na influence andũ arĩa ũracera nao. Angĩkorwo mena atumia erĩ, nĩ ũgwĩkora wĩna atumia erĩ na gũtirĩ na generational, so it can happen. But before ngũkaribicĩire Becky Gĩtaũ gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV, njĩtĩkĩria ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center, na nĩ ũndũ waku wĩ ũraka mũciĩ wa gũikara, tokorwo nĩ apartment ũraka, nĩ godown ũraka, nokorwo hihi nĩ exhibitions ũraka cia gũkomborithia matuka, nokorwo nĩ kanitha ũraka, maybe ona to icio, rĩngĩ onakorwo nĩ cukuru, rĩngĩ wĩ mũmbunge, nĩ cukuru ũraka, ona kana petrol station, tondũ indo ici twendagia, tiles na kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo, nĩ ciĩkĩragwo petrol station-inĩ, amongst all the buildings. Ici nĩ indo irahũthĩka car wash-inĩ, ikahũthĩka handũ hothe harakwo, na koguo ĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara services citũ cia kuma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, ndĩreciria kĩrĩa ũngĩka kĩnene wa mbere nĩ kũingĩra thĩinĩ wa social media citũ ciothe, our social handles, kuma kũrĩa TikTok, IG, Facebook, YouTube, nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Kũu nĩkuo rĩu waingĩra ũgũkora tairo icio cinjĩkĩre kũu, wone terrazzo kũrĩa guothe twĩkĩrĩte, wone ona cioro ta cia French na showers na sinks na taps na indo iria ciothe irendio kũu kwa Express Terrazzo Center and Tiles. Na ningĩ no wega gũkũririkania atĩ toro ũguo nĩ atĩ nĩ tũmĩnjĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo quality, tondũ nowadays kwĩna indo nyingĩ mũno counterfeit. Andũ aingĩ nĩ marenda gũthũkũma mũno, ũgakora makĩendia indo cirathiĩ kũhanana na icio, na nĩ tũ encourage especially andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri, nĩ mũno wega gwĩka ka due diligence gaku kega, na mũno makĩria ũgathiĩ gwĩ supplier ũrĩa ũramenya ndangĩkũhĩngĩca. Ona ũngĩigua ta bundi waku to ũtaramwĩtĩkia mũno, we tũkunyĩre nĩgetha ithuĩ tũ make sure material iria irabatarania site nĩcio twa deliver, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo quotation-inĩ we ũtarĩ aware. Ũngĩbatara, namba itũ nĩ 0798 333000, 0798 333 000. Make sure no wahũra namba ĩyo kana ũingĩre thĩinĩ wa social media citũ ciothe, nĩ ũkuona namba ĩyo. Ũngĩenda gũtũcerera, nĩ harĩa Eastern Bypass, handũ ĩtagwo Karũgũrũ, mita kĩndũ 200 kuma RFH Hospital, nĩ ũkuona signboard. Ingĩra ho uge nĩ niĩ ndagũtũma, na waya kwĩgwatĩra discount ya naihenya mũno makĩria, especially thaa ici tũrorete Easter, kwĩna discount nyingĩ mũno makĩria cirathiĩ na mbere cia Easter. Ndĩkĩrĩrie na project tũrarugũria kana tũrarugũririe kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ njũĩ nĩ wendete Naivasha, ona mũnene wa bũrũri nĩ oigire port ya Naivasha rĩu nĩ ĩkwambĩrĩria kũran rĩngĩ. SGR ona nĩ ĩra extendwo nĩgetha ĩgĩthiĩ mabũrũri mangĩ, na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũgũnda tũrakwenderia ũretwo Naivasha Pearl Lakeview Estate, wĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Old Naivasha Road, ĩno nĩyo ĩtagwo Naivasha Mai Mahiũ Road, na kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ Naivasha town it is just 12 minutes. Wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona barabara ĩrĩa main, koguo nĩ handũ ingĩkũ advice angĩkorwo nĩ wendaga gwaka mũciĩ waku Naivasha, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka holiday home, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka kana ona kũgũra handũ hangĩgũthondekera mbeca, this is one of the places I would recommend. Na nĩ 50 by 100 in size, na nginya tũtirendia goro, na title deeds ciĩ tayari. Ũkũrĩha 670,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, kana 710,000 ũrĩhe na mĩeri 4. Deposit no ciringi 100,000. Andũ a mbere atano nĩ tũramahe discount ya ciringi 20,000 o mũndũ, koguo gũkorwo handũ ha kũgũra 670 ũgũkorwo ũkĩgũra 650,000. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ thitima, maĩ, na by the way, mĩgũnda ta ĩtatũ kũhetũka nĩ ũkuona SGR, tondũ nĩho ĩkĩragĩrwo, na wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũmĩonaga ĩkĩhetũka, amongst maũndũ maingĩ marĩa tũngĩkiuga atĩ ona njirani makĩrĩ kuo, na ti njirani ũrĩa wĩragĩrwo, nĩ mũndũ ũragĩthiĩ ũkona nĩma nĩ gwakĩtwo. Koguo ĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũnjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 na ti mburoti nyingĩ koguo waya kũmaĩrĩria ũkore nĩ ciumagarire. Ũkorwo na kĩũria o gĩothe njarĩria na ũngĩenda map no gũgũikĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũra. Good. Kuma kũrĩa gwa Site Point Properties Limited, CEO Rosemary, ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ndegũgũcokeria kana ona niĩ no ngũcokerie. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Becky Gitau once again. Thank you. Nĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo nawe tabarĩra-inĩ ĩno tondũ nĩ njũĩ apart from andũ arĩa waragia nao one on one thĩinĩ wa sessions ciaku, nĩ njũĩ nĩ ũiguaga wega ũgĩtarĩria andũ aingĩ ta yakwa. Nĩguo. Makanyita ũhoro. Makao nĩguo. Nĩ nyendete kũbundithia andũ. That's very true. Yes. Twambe ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa Barũthi TV, nĩ ndakũgeithia na nĩ ndakũnyita ũgeni, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mũtũ support aga na gũtũthikĩrĩria. Iguai mwĩ karibu. Side chick nĩ nĩ karũgendo atumia aingĩ mangĩtwo good wife makoretwo makĩgeria kũbatũ. Is a common enemy wa good wives na known enemy tondũ no akorwo eho na atarĩ ho na no akorwo atarĩ ho na nĩ wĩciragia ho na he kĩrĩa hihi kĩmũrehaga no age reason ya gũka ende tu mũthuri o ũguo waku tondũ nĩ mũndũ ũroneka ena tũindo ona kana rĩngĩ akorwo mathomaga nake akĩaga kũhikio arĩ we kana maybe agĩkorwo nĩ amuona agĩcomoka gwaku au nĩ akua na njamba ĩyo na ĩhikanĩtie. And then there is also a thing karĩ kuo thikũ ici mũndũrũme ũhikanĩtie nĩ mũndũ ũrehota koguo kuga nĩ ũhikanĩtie ti point ya kũingata mũirĩtu. In fact, ona nĩguo ũramũgucĩrĩria makĩria tondũ nĩ aigua wĩ responsible. So macio na mangĩ maingĩ nĩ njũĩ twaheanire introduction na nĩ njũĩ mũthĩ tũgũthiĩ broad tũhote kũmenya mũndũ ũretwo side chick, mũkĩre wake, intentions na hathara ĩrĩa angĩrehe. Yes. No nĩ ngwendaga kwamba gũ clarify atĩ to side chick ndakwĩrire na side men rĩu nĩ aingĩ. Oh yes. Ĩĩ, nĩ wega tũkaririkanaga atĩ ona thikũ ici ona wĩna mũthuri ti kuga ndũngĩgĩa mũndũ ũngĩ wa kando. Matuĩkĩte aingĩ mũno. Na no ũgĩe mũndũ ũngĩ wa kando wĩna mũtumia wake kana mũndũ wa kando ũtakĩrĩ na mũtumia. Koguo ona atumia arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩ very common nĩ marĩ na side men. Ĩĩ, tũtigakĩhũre o atumia na tũkĩonage atumia tarĩo nĩ ũrĩa it is more common rĩu gũkorwo na side chick kwa arũme nĩ very common. Na tũkĩambĩrĩria harĩa ha he handũ ũgwetire na nĩho ngwenda kwambĩrĩria harĩa andũ maigaga ona gwitũ guka arĩ na atumia 7. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, aguka ta rĩu ona guka arĩ na atumia erĩ, cũcũ mũkũrũ na cũcũ mũnini. Nĩ ndamakorire. Nĩ ndamakorire. No ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ya guka rĩ na atumia acio rĩ, nĩ kwarĩ na qualification ĩmwe, gĩtĩo kĩa mũtumia ũyũ wa mbere na nĩ ũmũiganĩirie mabata make mothe, either akorwo nĩ physically, nĩ emotionally, nĩ sexually na maũndũ mothe. Na nĩ mũiguanagĩra no na mũtumia ũyũ wa mbere nowe wamwethagĩra wa kerĩ. Wa kerĩ magagĩthiĩ ũguo na guka ikaraga thingira. Ndigwĩciria maũndũ mau nĩ makĩrĩ kuo. Na guka akĩrĩ athuri acio nĩ athuri marĩ na mĩgũnda mĩnene mũno, vast, marĩ wealth. No makorwo matiarĩ na mbeca ĩ, but nĩ marĩ na mbũri, ng'ombe, ndũ. Mahiũ marĩ maingĩ. Mahiũ marĩ maingĩ, koguo gũtiakĩrĩ aya matiacabaga. No ũngĩrora atha ici rĩ, nĩ waganu. Tondũ ona nginya arĩa enao ndahotete kũmahe irio. Na ti kuga ũrĩa wahota kũhe irio nake akĩũmbane. Tũraiga atĩrĩ waganu nĩguo ũkorwo tondũ kwĩ maũndũ tũthiĩte tũtigĩte, kwĩ maũndũ tũthiĩte tũtigĩte. Koguo ũhoro ugire ũhoro wa mũtukanio, ũhoro wa mũtukanio nĩ nyendaga ngeheria nĩguo gũtuĩkaga atĩ nĩ generation niĩ ndũkĩtie guka. Nĩ meciria na ũgakorwo wĩna waganu meciria-inĩ. Tũgĩcokia ũhoro wa side chick, na rĩu ũmũthĩ tũkuga tũkwambĩrĩria na rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ macangagĩrĩra, na ti kũ justify, ndĩra justify, no twaigire atĩrĩrĩ, kwa ground ũguo nĩguo maũndũ mahana. Mambo ni different. Ona maũndũ nĩguo mahana ground, atĩ kũrĩ na side chick na nĩ kũrĩ maũndũ macangagĩrĩra. Na maũndũ, ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kwambĩrĩria naguo nĩ ũrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua, nĩ rĩrĩa mũndũrũme ena thĩna we mwenyewe na kũrĩa thĩiniĩ, koguo ndendaga kuona mũtumia, hakiri ciake imwĩraga nĩ mwega. Ũcio nĩ nyendaga kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mũthuri akũhikĩtie na ndarĩ na thayũ na kũrĩa thĩiniĩ, na ena nĩ broken, nĩ mũndũ ũra struggle na maũndũ, he kĩndũ ethaga na ndarĩ akĩona, ũcio egũtũra ombanaga. Na ngwĩciria ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ etire kĩũmbani. Ũcio athiaga o ũrĩa ona rĩu, tondũ tũkĩrĩ era ya thimũ, tũtirĩ ya guka, athiaga oete thimũ na hatirĩ handũ atangĩũmbana. Ombanaga nĩ ekũmba, ndiũĩ kana nĩkĩo kĩragwo kĩũmbani, kĩũmbanaga nginya na ikũnia. Athiĩ kĩrabu ũkaigua ena mũtumia kũu, athiĩ kanitha ena mũndũ ombĩte kũu, mũkawa-inĩ. Hatirĩ ona nginya gwake nyũmba nĩ ekũmba mũirĩtu ũrĩa mwandĩke. Aromba nginya mwarimũ ũrĩa ũthomithagia mũrũwe. Atĩrĩrĩ, ona nĩ egũka kwĩ ndagĩtarĩ, handũ hecirie nĩ kũmũthondeka, ageciria o ũrĩa angĩ nyũmba. Ũcio nĩ njĩraga mũtumia atĩ ũcio ona ũngĩmũhe Blue Band na gĩciko ndangĩaga kũmbana, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna, nĩ mũndũ ũracaba kwĩ kĩndũ gĩtagwo lust. Lust nĩ addiction, nĩ ta mũrimũ. Akoragwo ena ihoro na eciragia ihoro rĩu rĩ no rĩihũrio nĩ gĩkeno kĩa mũtumia. Rĩngĩ onake ndamenyaga thĩna wake nĩ kĩ, agekora o mũtumia ona akaigua e excited na agakena mũno mũno mũno, na ndagĩka ĩyo akaigua rĩu nĩ akinyĩte na ũyũ nĩwe wa mũico. No o relationship ĩgĩthiaga na mbere, anogaga, aingagĩra na ihenya na anogaga na ihenya. Koguo matũraga haro nyũmba na mũtumia. Ona ũngĩũria atumia aingĩ nĩ manogire, tondũ ombaga akũrũ, akomba nini, akomba atungu, akomba aceke. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna. Kabira ciothe. Ah, ndacagũraga, bata nĩ Ambĩtie nginya kuma nja wa bũrũri na Mũkongo, Mũsudanese, Mũganda. Hatirĩ kĩndũ atangĩũmba. Haiya, ona ũgĩthiĩ gũcera gwake akũhoyage namba mũtumia athiĩ riko. That is how nĩ mũndũ wĩna thĩna, nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio, tondũ no gũkorwo hihi thĩna wake umĩte o harĩa. Nĩ mũndũ ũtũraga ethaga, na rĩu nĩ aiguaga ta akinya akinya he mũtumia. Athiĩ ũguo rĩ, akĩgĩa addiction. Addiction nĩ kuga atĩrĩrĩ, meciria maku rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga ũguo. Onake rĩngĩ we mwenyewe nĩ onaga ndarenda, but nĩ ũndũ wa addiction rĩ, ekoraga onake nĩ ta mũndũ addicted nĩ njohi, thigara, hingo ciothe ona nĩ akoragwo arakarĩte agĩka ũguo, tondũ ndarenda, no rĩu meciria ũguo nĩguo amaconditionire nĩgetha akinye to addiction. Koguo ũyũ nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio. Ũteithio. Haya, tũthiĩ he side chick ũyũ ũngĩ, tugire maũndũ marĩa macangagĩrĩra. Tũgĩcoke nyũmba, mũthuri ena mũtumia wa kĩmbĩmbĩ, na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ atumia a kĩmbĩmbĩ nĩ mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ. Nĩ ndakwĩrire mũtumia ũtaiganagĩra, mũtumia nyugunyugu, mũtumia ndarĩ ũndũ onaga mwega, mũtumia atũraga gũkompeaga, mũtumia ũtangĩkũhe thayũ from nowhere, acaragia tu o handũ mũngĩrũa, atũraga yani nĩ mũndũ ũtangĩkũhe thayũ. Na tondũ mũndũ no mũndũ rĩ, na niĩ ndirĩ haha justify, ũgagĩkora mũthuri ũyũ nĩ agĩthire gwetha tha thayũ. Ndakĩũmbana. Yũmbanĩre-inĩ ĩyo rĩ, eh, gũtikĩgĩirwo kana. Kwagĩo kana rĩ, githĩ ndagĩtuĩka mũtumia wa kerĩ? Ĩĩ. Na nĩ hakoragwo thĩna tondũ kaingĩ athuri mangĩkũ promote ũtuĩke, kaingĩ ti othe, ũtuĩke mũtumia wa kerĩ, nĩ monaga ndũrĩ side chick, koguo nĩ methaga ga side chick. Koguo mũkarigia mũrĩ atatũ. Ona no mũrigie atano tondũ rĩrĩ, wa gatatũ angĩ promotwo nake rĩ, he ga thrill maiguaga makĩiya. Nĩũĩ rĩu a promote ndatuĩka mũtumia, rĩu ndararutanĩria. Hatirĩ campaign. Hatirĩ ona gĩ thrill kĩu kĩa tũcemanie bypass twĩ ngũgĩgũkora o nyũmba. Tondũ nĩ ũronekana. Ĩni ndĩkĩrĩ available. Na ũmenye wĩ nja ndũrĩ, you are not available. Exactly. Rĩu rĩ, haha mũthuri ũyũ nĩ atindĩkĩrĩirio mũno nĩ mũtumia. Koguo niĩ nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũtumia ũcio ona ndaramenya atĩ nĩ aramũtindĩkĩrĩria. We mũtumia ũyũ rĩ, ena maruo make nake. Koguo nĩ njĩraga mũtumia, wakora hingo ciothe nĩ ũranegena, nĩ ũraiga mbu, nĩ ũreka atĩa, na nĩ wega nawe ũcarie ũteithio tondũ no gũkorwo thĩna waku nawe wĩ mũtumia umĩte o kũrĩa waciarirwo. Wakuania marũrũ marĩa wanakorwo namo. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru, na hihi nĩ tũngiugire thũ ya mũtumia nĩ mũtumia. Of course. Onakorwo nĩ mamu wao, mũtumia angĩona mũtumia ũngĩ wĩ he mũthuri wake ũragerera hau mũno, nĩ aiguaga insecure. Ona nĩ aiguaga insecure nginya na nyina. Tondũ nĩ mũtumia. Koguo rĩ, nĩ gũkoragwo atumia very insecure. Na makoragwo rĩngĩ insecure tondũ o enyewe nĩ marĩ na insecurity. Ta rĩu ũngĩgĩa mwana, for example, mũtumia agĩe mwana, nĩ ambagia meciria, atangĩkorwo e mũndũ healthy, meciria nĩ mambagia kũmwĩra nĩ anjia gũkũra. Na rĩu nĩ ambagia gwĩciria atĩrĩrĩ, onokorwo hatirĩ, mũthuri wakwa to gũkorwo nĩ aretha kairĩtu gatarĩ kagĩa mwana, nĩ akĩgĩe igĩrĩ. Na atumia aingĩ twakũrĩte kuma kwĩ myth ya rĩrĩ, atĩ wagĩa mwana nginya reproductive organ yaku nĩ yacenjia. Icio ciothe ciarĩ myth. No nĩguo twa conditionĩtwo, tũtanoka rĩu gũthoma, tũkamenya atĩ mĩĩrĩ itũ ũguo tiguo ĩhana. Atĩ ti tondũ nĩ wagĩa mwana, nao athuri, ũririkane tũgĩ condition ũguo tũgĩthoma rĩ, ona anake no ma conditionagwo aya maratũhikia. Makerwo atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia akĩgĩa mwana, rĩu akoragwo e mũnene, akoragwo ahana maĩ, ma myth. Myth nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Myth rĩ, nĩ Irũndũ ciarĩ ho itarĩ cia ma, na andũ magetĩkia. Nĩ irũndũ ciatambagio citarĩ cia ma, no andũ nĩ maciĩtĩkagia mũno. Mũno, mũno, Nĩ ta ũrĩa mũno. weragwo atĩrĩrĩ, kwĩna rũheni rĩ, ndũgekĩre nguo ndune. One, one. Kana ta rĩu gwitũ nĩ tweragwo atĩrĩrĩ, ndũkanore ũte mbĩrĩra, atĩ wora ũta mbĩrĩra rĩ, ũkũgĩa thundo gũkũ guothe. Koguo nĩ ndirikanaga gwitũ gĩcagi he handũ harĩ mbĩrĩra, twacarĩtie gacĩra kangĩ, nĩgetha nginya ndũkanamĩrore. Those are myth. Koguo andũ magĩcondition atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũcio rĩu ekũgĩa mwana, rĩu nĩ mũtumia, nĩ aneneha, nĩ eka. Koguo mũthuri akagĩa na meciria, ĩingĩũmba kairĩtu. No nĩ ũiguo no meciria, nake mũtumia ũyũ nĩ areciria. Koguo agatuĩka insecure. Atumia aingĩ ningĩ twagĩa ciana rĩ, mĩaka itũ, especially atumia, rĩu ti aya maragĩthoma, tũikaragio thĩ, mũkareherwo njahĩ, ũkareherwo thubu, ũkareherwo, koguo ũkaneneha. Ũkambia kwĩmena. O we mwenyewe. Rĩu ũkambia gwĩciria na meciria maku atĩrĩrĩ, nĩ arombana. Ũngĩona ũguo, na nĩndakwĩrire o mũndũ wothe nĩ eciragia mũrũme nĩ ombanĩte. Rĩu angĩcererwo hani, na no nĩ ũrongithia, wĩna iria, wĩna kĩ, wambagia inegene. No ona rĩu, rĩu nĩ ũkĩũmbanire, nĩ ũthire kwa airĩtu rĩu arĩa matahana tani, mũthuri ũyũ agatindĩkĩrĩrio, agatindĩkĩrĩrio nginya ona akeĩra atĩrĩrĩ, ĩ rĩu niĩ ngũinũka o inegene, ũnegenerwo nĩ mwana, na ũrona ciana. Nake mũtumia akũnegenere, rĩu mũndũ agakĩambia ona ndũkwendaga kũmbana, ũgakĩambia rĩu gũgĩthiĩ hau ũguo mũgakĩnyua gacai o hau ũguo. Atumia kwanja atumia aya rĩu, atumia rĩu nĩ ũgĩkorire nĩ rĩu nĩ twatuĩkire open tũgĩthiĩ ona ithuĩ into the joint. Yeah, sure. Ũkarora mũthuri ũyũ, ũyũ mũthuri ũguo anyuaga e wika, nĩ ndĩmũheaga company na ndirĩ, mũtumia ũcio ona ndarĩ kĩndũ arenda. Ona ena mbeca ciake nĩ ekwĩgũrĩra, you know. No rĩu nĩ akũhe company, nĩ akwarĩria, nĩ ũrona, nĩ ũroneka, na barũthi nĩ ũroneka ta ũtarĩ mũkenu, kahora kahora mũthuri agakira, hĩa, rĩa kerĩ akambia kũmwĩra, niĩ inegene kũrĩa ũguo. Mũgagĩcemana. Ũkambia kũhingũka o Ũkahingũka o kahora. kahora, ũmũthĩ ũkũgũra, rũciũ agakũgũrĩra. Mahinda marĩa ma atumia metagĩrĩra magũrĩrwo mathirire. Tondũ nao atumia nĩ mathũkũmire. Mwagĩire mbia. Mbeca twĩ nacio. Koguo nona ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya mũtumia we arathikĩrĩria na ena tũbeca twake. Kahora kahora agathiĩ aimĩte ombanire. Nĩwona maũndũ ũrĩa kũmbana gũcangagĩrĩria? Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩngĩ mũtumia nake rĩngĩ aciara, nĩ harĩ mathĩna tũkoragwo namo metagwo postpartum depression. Athuri nao matiũĩ atĩ mũtumia, kwanja ũngĩkorwo, yumaga na rĩrĩ, na ũngĩkorwo na ruo rũnene na wage support system, mũtumia na rĩngĩ ũkoretwo na tũmathĩna haha na harĩa, mũtumia nĩ agĩaga depression, koguo nĩ anegenaga mũno, nĩ arĩraga mũno, nĩ ekaga, na rĩngĩ mũthuri ndaramenya. Handũ ha mũthuri amũthikĩrĩrie agathiĩ kũmbana. Nĩwona ũmbani rĩngĩ nĩ umaga mũciĩ. Mũthuri ũyũ rĩngĩ ndekwendete, mũthuri ũyũ rĩngĩ ti gĩtharia, nĩ gwĩkora ekora. Circumstances. Nĩ circumstances, no tũtira justify. Reke ngũhe karũgano kangĩ. Atumia rĩu ĩ, ndiramenya no ndathikĩrĩria andũ maraiga atĩ gũtirĩ statistics ĩyo, atĩ atĩ nĩ tũigananĩte rĩu athuri na atumia. No niĩ ndarora ngona atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ research ĩra debate wo mũno. Atumia nĩ aingĩ gũkĩra athuri. No niĩ ndarora ũguo ngacoka ngona atĩrĩrĩ, atumia empowered rĩu nĩ aingĩ gũkĩra athuri arĩa empowered. Athuri arĩa meigĩte wega nĩ anini, koguo gũkagĩa na scrabble. Na nĩ tuonete atumia aingĩ merũgamĩtie na maikarĩte wega, no ndũrĩ na mũthuri. Wĩna tũindo twaku, kanyũmba gaku, nĩ ũrahota kwĩĩkĩra tũmaũndũ, no he kĩndũ kĩmwe ũtarĩ. Company ĩyo ya mũthuri. Na ngwĩraga okorwo he kĩndũ kĩega nĩ company ĩyo. Na nĩkĩo ũrona rĩu tũtira mind gũ share. Koguo rĩu rĩ, ngona ũrĩa nĩ ng'ania ĩ, ũrĩa nĩ Kamau ĩ, nĩ arangeithĩtie ĩ. Atumia rĩu akwandamaga kahora. Kwandama, nĩ ũigue na indo ciake. We ndarĩ kĩndũ arabatara. Agũthiĩ rĩngĩ rĩu rĩngĩ mũrutaga wĩra nake kana ndangĩaga o kũrĩa angĩkũruta. Kahora agakorwo tũ space inĩ twaku onake rĩu thikũ ici thikũ ici ona mbia no tũkũhe. Mbia mahinda marĩa because that company nĩyo aretha. That company na harĩa agakũnyitĩria tondũ mũtumia ũragwetha trust me barũthi no egũkũnyita. Mũtumia ũretha mũndũrũme ndigwĩciria no age kũnyita mũndũrũme. Ndirĩona kĩaga hau. Tondũ ngũka niĩ ona ndigũkuonia nĩwe ndĩrenda. No ndĩrenda tũteithanie, atĩ wanjĩra ta rĩu ũguo ndaigua nĩ ũrendia mĩgũnda Naivasha, ona ngũkĩgũra kamũgũnda. Mĩario yambagĩrĩria hau. Ndwara site visit. Ĩĩ. Ũguo tũkambia gũthiĩ site visit. Ndira mind. Nĩ ngũgũra kahora kahora, tũgakĩaria ngamenya, ngaigua ũkiuga wĩna kaharambĩ, nĩkĩ ũtaranjĩra wĩna harambĩ kanitha-inĩ? Ngagũtũmĩra 20,000, we ũtũmĩirwo nĩ mũtumia 20,000? Ndũkũigua wega. Aria ũhoro wa ma ĩĩ barũthi, aria wega ta Twendi ciumĩte he mũndũrũme. mũtumia rĩ, Hĩ, ti mbeca nini we. Waku na rĩngĩ ndarutaga. Hey, ona kũringa itherũ. Ngamenya nginya birthday yaku nĩ rĩ. Eh, kwanja icio nĩcio ũtuĩragia. Ĩ, ngamenya birthday. Ona to mũhaka ngũrehere. Ngatũma delivery. Ũga surprise wo ũtarĩ wa surprise wo. Eh? We wanaigua atĩ no ngũtware nginya ngĩthi niĩ nĩ ndathire kũrora njohi icio tondũ ndietĩkagia. Okorwo nĩ ũkĩnyua njohi ngagũtũmĩra mzinga wa 70,000. Nĩũĩ nĩ ndathire gwetha nyone kana nĩ ũhoro wa ma tondũ ĩyo nĩ plot ng'ima. Rĩu rĩu nĩũigua angĩkorwo rĩu we nĩ ũnyuaga rĩ, nĩũĩ mizinga ĩyo. Nĩũĩ. Arabu nĩguo wa mbere ũyũ nĩ mũtumia wĩna mbia. So tũ information tũu ndagĩte. Onawe nĩ ũramenya mizinga ĩyo no ndũgĩkinyĩte hau. Ĩĩ ũgakora ndũhotaga kũmĩgũ nĩ ĩguo ĩkĩgwetwo ona nĩ ũmĩũĩ nginya na marĩtwa. No ti rigi yaku. Ĩĩ. Ta njĩra ngũtũmĩire ta ũcio. Rĩu no no mũhaka ngũ He handũ wahutia. Ona ũkaigua wĩ indebted. Nĩ ũrenda gũcokia ngatho. Ona mũtirĩ na ũndũ. Kahora kahora ngatho-inĩ, ngatho-inĩ. Haiya, mwĩkorire? Na tondũ niĩ nĩ nyuma na target, already ndagwĩkĩra haha emotionally, nda hijack emotions ciaku ũguo ndakũnyita. Ndakũnyita ũguo. Bas, wĩ gĩterengĩ-inĩ gĩakwa. Ona ngĩkwĩra nĩ ngĩire rĩu mwana kana ndĩna nda rĩ, nũĩ handũ hau no haritũ kuga ca. Of course. Twaria ũhoro wa ma, handũ hau nĩ haritũ. Of course. We nĩkĩo ona athuri aingĩ mena mathĩna, hakiri ciake rĩ, ũguo tiguo irendaga. Na, na, na ndiũĩ kana nĩguo no nĩ njiguaga atĩ hakinya nĩ in such a situation rĩ, eh, mbeca ici watuĩka nĩ wagĩa nĩ wagĩa nda, eh, ciambagia kwambia rĩu kũnyiha, cira expect rĩu ciume kũrĩ mũthuri rĩu. Wagĩtuĩka mwana, you are a man. Atĩ You goal should nĩ be yaingĩra. responsible. Hau nĩho wanyitĩrwo. Rĩu nĩwona rĩu gathĩna harĩa wa mbere wĩna haro meciria-inĩ maku, gwaku nĩ kũgĩire haro, tondũ atumia na ithuĩ tũkĩrĩ o ũgĩ, wagĩthiĩ na no tũgũkĩheana signs ya mũthuri ũrombana, nĩngũmera ũrĩa akoragwo ahana, na ndũkareke ndiganĩrwo nĩ hau. Signs cia mũthuri ũrombana? Haya. Ũmenye nyũmba. Ngoragwo nacio ndena manyuo. Rĩu nĩwona mũthuri ũyũ nĩ agĩire conflict. We ona agĩthiĩ rĩ, nĩ ta gwĩkenia. Ndarendaga gũte mũciĩ. Ũyũ ti mũthu-, rĩu ndĩraria ũhoro wa, ũyũ ti mũthuri ũrabangĩte gũte mũciĩ. Ũyũ nĩ mũthuri watuĩka excited nĩ tũmaũndũ tũrĩa arona. Road trip, rĩngĩ ndĩna ngari njega gũkĩra yaku. You know tũũndũ tũu. Mũthuri ũtaramenyaga nginya Vasha nĩ atwarwo. Arabu nĩ tũthiĩ holiday. Ĩhĩ ndirĩ na mbeca tondũ ndĩrarĩha bithi. Nĩ ngũrĩha 3/4. Rĩu nĩwona? Hakiri cia mũthuri ũyũ itirarĩ ate mũciĩ. No rĩu nĩ akinya handũ no mũhaka. Nake mũtumia rĩ, we hatirĩ handũ tweranĩte atĩ nĩ ũkũgĩa atumia erĩ. Hau nĩho hakoragwo thĩna mũnene mũno. Tondũ as much as ũraigua nĩ ngiugaga, ona waigua nĩ njugaga andũ momĩrĩrie rĩ, gwagĩũka mũtumia ũngĩ rĩ, ti kaũndũ kahũthũ. Tondũ tiguo twabangĩte. Ona mũthuri ũyũ rĩ, nĩkĩo wonaga mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩragũa. Rĩu ona mũthuri agatuĩka so torn. Mũthuri ona agakora nĩ ekire maũndũ maingĩ. Ona wamuona nĩ athamĩire gwakwa kwa ũyũ ũngĩ rĩ, ti atĩ nĩ mũkenu ũguo, tondũ ũguo tiguo akĩendaga. No rĩu ũyũ nĩoĩ gũthaka kandi ciake, tondũ nĩ aramenya mũtumia kũrĩa nĩ atuĩkire broken. Nĩkĩo ũrona thikũ ici nĩ ũrona nĩ tũro, nĩ wonete ga trend keho andũ nĩ mareyombĩra athuri a ndoro? Tondũ ga trend kau kaimĩte rĩrĩ, mũthuri waku wĩ wika ũkũrutĩrwo kũ? No wĩthondekeire waku. No wĩthondekeire waku. Tondũ ti raithi. Ti, nĩ hinya. Harĩa tũkinyĩte. Ndakwĩra twĩna very empowered women. Tũgacoka tũgakorwo twĩna very few responsible empowered men. Tondũ athuri aingĩ, sorry to say, nĩ ũndũ wa ũguo kwagĩire empowerment rĩ, athuri aingĩ nĩ macokire thĩ. Nĩwona? Na mũtumia, atumia aingĩ marakĩenda, atumia ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, twendaga mũndũ ũkĩigĩte wega. Na rĩu ũkĩigĩte wega wamenya nĩ akĩigĩtwo wega nĩ mũtumia, nĩ agĩcokanĩrĩirie na ti aingĩ. Koguo rĩu rĩ, nĩkĩo waiguire ũkiuga mũthuri waku ũkũrutĩrwo kũ? You see? Rĩu rĩu wakorwo rĩu ndũrakĩenda mũgĩcĩe ũgagĩka atĩa? Ũgakĩũmba waku wa ndoro. No nĩ arakinya handũ akaga maũndũ mangĩ. Ndũngĩkĩmũ no ũkĩmũmbire mũhũragwo mbica nake. Arabu ũyũ nake wa kũiywo rĩ, ũraigua debate ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ, nĩ ũranjĩra ndikoe wene, wakwa nĩ kuoywo oirwo. Ona tũtikinyĩte hau wa, nĩ nĩ tũgũkinya hau ha kwĩrĩhĩria. Wake nĩ kuoywo oirwo, na nĩ njũĩ ũrĩa nguga ti ũndũ ũgũkenia atumia aingĩ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, hakwa ta mũtarani na ta mũtumia, rĩngĩ rĩngĩ nĩ umaga tondũ nĩ kũmbanirwo. Atumia aingĩ nĩ tũrakaraga no kaima tondũ nĩ kuombanwo. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, waikaranga onawe ũtuĩkaga o side chick ta ũrĩa watũmire ume gwaku. Na atumia aingĩ tondũ rĩu rĩ, mĩaka ĩrĩa rĩngĩ waima nayo rĩ, kwaria ũhoro wa ma, gũkora mwanake kana mũndũ ũgwetereire ũtarĩ mũtumia nĩ hinya. It's not easy. Atangĩkorwo akuithĩtie, na arĩa makuithĩtie nĩ anini, nao no maratharanwo. Ĩni nĩ akĩrĩ o njĩtagia theri. Arĩa makuithĩtie, ndũnjũrie githĩ ona niĩ ndiugaga rĩmwe nĩ Nginya ndĩra gwĩtia register. Rĩu niĩ ingĩhĩtia njuge ũguo ndĩ na ũmwe, ta rĩu ndĩrarĩ na ũmwe. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ndiakomaga, ĩhĩ connect nake. Rĩu nginya ũrĩa ndaconnectire matiakĩhotanire. Yeah, because he may not be your type. Exactly. Rĩu nĩwona mũndũ ũkuithĩtie nĩ anini. Mũndũ divorcee rĩ, onao ti aingĩ, no rĩngĩ nĩ imaramari. O iria ingĩ. Koguo mũtumia ũyũ waima gwake, kahinda kanini tondũ no mũndũ, na nĩ ũrenda kũigua, na nĩ ũmenye, ĩtagwo mbakĩ, iniũrũ rĩmenyerete? Mbakĩ. Ĩĩ. Koguo no arenda mũndũ. Egũthiĩ kũrĩ ũ? O ũcio ũhikanĩtie. Nĩkĩo njĩraga mũtumia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ very sure, na ndũrenda gũthiĩ kũmbwo, rĩmwe mũndũ nĩ aikaraga gwake, ona gwĩ kũmbane. Na hau nĩ ndĩrakwĩra hau, hau hekũrehe thĩna ĩ. No niĩ ndimahithaga, nĩ ndĩmeraga, niĩ angĩkorwo wĩna hinya, mahinya nĩ matiganĩte, mũndũ nĩ aikaraga gwake. Ti rĩmwe mũndũ nĩ aikaraga gwake ona gwĩ kũmbane. Ona gwĩ kũmbane, mũndũ agaikara gwake. Nĩ point nditũ ĩ. Nĩ point nditũ, no niĩ nĩ ngwĩra mũtumia wĩ hau na ũthikĩrĩrie, angĩkorwo we wĩna mũthuri ũmbanĩte, kana hihi wĩna ciana ũgĩte mwana na kũu nja, ũtaneciria kuma, ĩka mathabu maku wega, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte hihi handũ ũkaigua rĩu we ndũkenda mũthuri, ũkwenda gũikara wĩ wika, no ume. No angĩkorwo no ũkĩenda kwendwo, onawe ũgũthiĩ gũthũkio mũciĩ wa mũndũ ũngĩ o ũrĩa waku wathũkirio. Koguo wĩcirie kĩrĩa ũrenda. Na rĩu ta rĩu ndĩna case very complicated. Ngũkũhe rũgano rũu. Mũthuri akĩũmbana. Ombana rĩ, nĩ makĩgeririe kwaria, no mũtumia nĩ ũndũ wa maruo, na nĩ menyaga rĩngĩ nĩ maruo, nĩkĩo ndĩmeraga matanaima mambe moke mahone. Akiuma. Aima rĩ, no mũtumia ũgĩikarĩte o wega, nĩ agĩcokire akĩũmbwo no mũthuri wa mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ ararĩ na haro na mũtumia wa ũrĩa arĩ nake na haro na ũrĩa wombĩtwo. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mahinda nĩ magĩthire akĩona, ah, ona kaba gwakwa. Rĩu agĩcoka gwake rĩ, ũrĩa wombĩtwo ena ciana igĩrĩ. Koguo rĩu thĩna rĩu ũrĩa aranjũragia rĩu egwĩka atĩa, ndĩramwĩra rĩu rĩ, ũrĩa nĩ mũtumia, na mĩaka ĩyo waikara, ũrĩa nĩ mamenyeranire. Nawe rĩ, ũka, rĩu we ũgũkorwo either wĩ mũtumia wa kerĩ, kana ona ndũramenyeka. In fact woka gũthũkia gũkũ rĩu. Nĩguo, oka gũthũkia. Koguo rĩu kĩu nĩ ũmbani ũngĩ wa kwĩrĩhĩria. Rĩu na nĩ ndagĩkwĩra athuri aya rĩu nĩ agĩkinyire handũ, nĩ agĩthiĩ ũguo, nĩ ekora e hau rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga akĩrere mwana. Ũndũ ũngĩ ũracangĩrĩria ningĩ side chick nĩ ũhoro wa emotional detachment. Mũgakorwo nĩ kwĩ kaũndũ gathiĩte na mũtina rectify, tondũ njugaga mĩciĩ mũtikaga kũrũa. Gũtirĩ, ndirĩ ndacemania na mĩciĩ tiga ũkorirwo ũhikĩtie ũhikĩtie mũraika nawe ũgakorwo wĩ mũraika. No angĩkorwo nĩ mũndũ nomo no mũrĩrũaga. True. Angĩkorwo mũtiũĩ gũ solve mathĩna manyu, nĩ andũ nĩ mambagia kũgĩa na ga crack kanini, mũkambia gũkorwo mwĩ emotionally detached. Wanjĩrire emotional nĩ kĩ? Mwakorwo mwĩ Mawĩigwi. Ĩĩ, mawĩigwi nĩmo maigaga mũciĩ. Ũgakora rĩu mũkinyire handũ mwatuĩka roommates. Koguo mũreka maũndũ tarĩ biacara mwĩnayo nyũmba. Thukuru nĩ ĩrĩhirwo, nyũmba nĩ ĩrĩhirwo, ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa ũngĩ ũrĩa Koguo ahana. mwĩ hamwe gũtirĩ feelings. Nĩcio icio mawĩigwi. Ĩĩ. Ĩĩ. No no nginya mũikaranie. No mũhaka. Ona nĩ mũreka, njugaga atĩrĩ, nĩ mũreka life side by side. Life, mwĩna life ona na kũrĩa nja mwĩ couple. But nyũmba, you're not a couple. Mwĩ roommates. Na kĩu nĩ gĩcangĩrĩire gũkorwo na side chick mũno. Tondũ rĩrĩ, ndũra, feelings ciakwa nĩ ciendaga gũtuĩka validated. Koguo nĩ mwĩbange inyuĩ erĩ. Mũndũ wothe ebange. No mũcemanie hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Na mwĩhithe. Tondũ twĩna maũndũ merĩ ma kwĩbanga, na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte common ona gũkũ Kenya, kĩndũ kĩretwo open marriage. Ona nĩ ndĩronire conversation rĩu, andũ matirehitha. Open marriage nĩ harĩa mwĩranaga atĩrĩrĩ, rĩu haha twakinya rĩ, reke tũhingũre kĩhiko. Ũgathiĩ, ũkona mũndũ, naniĩ ngona mũndũ, na tũtikorania, na tũtikagĩa ciana, no tũgacoka tũgacoka. Tũngĩkĩenda kũiguana rĩ, nĩ tũkaiguana. It's so open nowadays, ona no ũmenye nũ ũrona. Onawe no ũmenye, tene ĩrarĩ rũraya, open marriage cirarĩ rũraya, no nĩ citũkinyĩrĩire. No nĩ njũĩ gũkũ Africa no igũkĩrehe ngurutano ĩ. Ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩna emotional detachment, njige nyũmbwo na niĩ nyũmbane. No gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Koguo emotional detachment nĩ maruo matũmĩte kũgĩe na ũmbani. Na rĩu mũngĩthiĩ ta rĩu ũhati break rĩ na kũu nja rĩ na mwangirĩte ũguo rĩ, ndwĩtindaga ũguo ningĩ ũrakarĩte kana it doesn't, no one should care. But why should you care ndĩ mũrakaru? Oh. Ũtige makasiriko maku na kũu nja. Kũu mwahatũrĩkana, wĩikare na kũu. But that is a very dangerous relationship. Nĩho wĩiguaga andũ nĩ maroragana kahora kahora. Tondũ rĩrĩ, wendo nĩ ũmatire kũrĩa nja. Na rĩu nĩ ũndũ wa society rĩ, ndingĩ move o ũguo. What do I do? Nyambagia gũkũra, wanaigua athuri manoragwo, ũgekĩrĩrwo tũindo irio-inĩ kahora, slow death. Koguo ona ũmbani nĩ ũrehaga gĩkuũ. Ona to slow death, wanaigua mũndũ ũmbanĩte and it has been there, ũkaigua nĩ abangĩrwo akora nĩ tondũ rĩngĩ partner ũmwe, no akorwo nĩ mũtumia kana mũthuri, cannot take that. Ũmbani nĩ, korwo andũ no mamenye. It's a very expensive It's affair. very expensive. And again, ciana in the process no ciumie. Nĩho ngũkaga. Ũmũthĩ no tũrĩhutia nginya cia ciana. Rĩu ũmbani ũyũ nĩwona warehe nginya gĩkuũ. Rĩu tũtanaima ha ũmbani tũthiĩ ha ciana rĩ, nao atumia arĩa mombĩtwo, reke ngwĩre, nao nĩ bad news. Tondũ rĩu harĩa enyitĩra mũndũ, nĩ ngwĩrire athuri matironeka. Tondũ arĩa, ti athuri othe. Na rĩu tũtirenda ũrĩa warĩ, weragwo oya ũmwe wĩthambĩrie. Harĩa tũkinyĩte, airĩtu aingĩ nginya aya anini, nĩ njũĩ nĩ ũreyũria nĩkĩ nginya airĩtu anini matimaindaga mbaba. Tondũ tũkinyĩte Mũtũrĩre wa competition, njuĩrĩ cia goro, indo ciothe citũ nĩ fake. Kũ maintain maica fake is very expensive. No korwo nĩ airĩtu aya anini rĩ, no anga angĩkĩona mwanake wa kũmũ maintain ĩra maica ta mau? Mwanake ũcio ti hĩndĩ e campus? Kana nĩ hĩndĩ arageria kũ hustle? Koguo tũkĩ normalize is okay gũkorwo na mbaba. Ciana icio itimakaga, itimakaga ona kĩ. Koguo mathiaga maka excite mũthuri ũyũ makamũ confuse hakiri. Mũthuri ũyũ rĩ, ndakĩrĩ na mĩaka 40, 50. Nĩũĩ rĩu oete mwana wa mĩaka 23, ũyũ nĩ mwarĩ. Mwana wa mĩaka 23 nĩ ekunĩka, nĩ ekũrũga 390, nĩ 390? Na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa mũtumia wake wĩna mĩaka 45 atangĩhota. Of course. Nĩwona? Koguo mũirĩtu ũrĩa akapitũraizaga na maũndũ, nake ũyũ nĩ mũthuri ũrakinya handũ, rĩu nĩ tuge kuma hihi 50 rĩ, athuri a mĩaka 45 gũthiĩ na hau rĩ, nĩ maiguaga ta marakũra, libido nĩ ĩthiaga ĩgĩcokaga thĩ. And it's normal. Na ningĩ ona mĩrĩre itũ, na nĩ kũrĩ, nĩ ndĩrathomaga article ĩngĩ yandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, araigaga it's very worrying, athuri kuma, mũndũ wa mĩaka 45 nĩ mũndũ mũnini mũno, mũno mũno, but acio nĩo marahũthĩra ndawa cia kũ enhance. He ndagĩtarĩ tũraragia nake na aranjĩra it's so worrying tondũ most of indo iria tũrarĩa thaa ici nĩ ũrakora nginya andũ as early as 30s magĩ struggle na hinya wa ũndũrũme tondũ chemicals iria irekĩrwo indo iria tũrahũthĩra nĩ cia kũnyihia hinya wa ũndũrũme. Tondũ andũ arĩa maremwo nĩ kũmweheria na kĩndũ ta Covid marageria other methods nĩgetha ma reduce population. So there is a lot of problems. Yeah, kwĩna mathĩna. Na nĩkĩo ona ndawa icio thaa ici nĩ irahũthĩka mũno. Ĩĩ. Ndakwĩra ũhoro wa ndagĩtarĩ tũtarĩ nake. Andũ arĩa maroka gwĩtia ndawa icio nĩ worrying. Mũndũ wa mĩaka 45 ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra enhancer. Ona 50, ona 60 angĩkorwo nĩ arorete wega. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩna ũcio rĩ, athuri aingĩ nĩ, athuri mũno mũno libido ĩngĩthiĩ thĩ, esteem nĩ ĩthiaga thĩ. So what do they do? Macaragia tũirĩtu tũtũ tũnini, mamaririkanie ndũkũrĩte. Koguo natuo tũirĩtu tũtũ tũnini tondũ nĩ tũrenda mbeca rĩ, marĩ ready gwĩka anything. Maũndũ mũtumia atangĩhota gwĩka. Koguo maga capitalize. Nao airĩtu aya anini rĩ, matimakaga atĩ nĩ ũrĩ mũthuri, mũtumia. Na nĩkĩo ũrigagwo mũirĩtu wa mĩaka 25 nĩ arenda kũhikio nĩ mũndũrũme wa mĩaka 50. Libido ici itira match. Itira match ona hanini. Ĩĩ ũkarigwo mũirĩtu agĩra kĩ? Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda, arenda a sustain-ĩrwo the fake life na ndarenda kwambĩrĩria. Koguo we ndamakaga atĩ nĩ arathũkia mũciĩ. Maingagĩra full force. Ũcio nĩ egũkũhũrĩra thaa inyanya cia ũtukũ mwĩ toro. Rĩu nĩwona ningĩ no gwagĩthigithana kũrĩa rĩu mũciĩ. Koguo athuri aingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mau nĩ marokara makĩũmbana. Na mombana rĩu nĩwakĩmenya rĩu nĩwakĩona nĩũrona ũrĩa kũrathiĩ rĩu makĩũmbana mũtumia agakĩrigwo egwĩka atĩa agagĩthiĩ nĩkĩo ũrona no tũkũwicĩre birthday rĩu tũtirĩ na ũhoro ũngĩ rĩu. Ĩĩ rĩu tondũ gwagĩthiĩ ũguo nĩtũgũkiuga gwagĩthiĩ ũguo nĩ gwagĩthiĩ ũguo. Koguo That is why there is increase in number of single mothers. Yes, so many. Actually ndĩreragwo nĩ mũndũ he handũ hegũkinya single mothers makorwo marĩ aingĩ nginya hakuhĩ gũkĩra single. Of course. Nĩo aingĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. If you compare the married and unmarried and Single singles. mothers are many. Are many na aingĩ na ti othe oru. Aingĩ ndara mind mũndũ okage rĩu rĩu ũmbani ti ũrĩa atĩ ndĩrenda ũtũre gwakwa aca ũgokaga thikũ igĩrĩ ũgacoka ũgacoka kana ũkagerera. Koguo kĩhiko nĩ gĩtuĩkĩte very complicated. Nĩ ũririkana rĩrĩa ngĩkũria atĩrĩ rĩrĩa tũrambirie topic ĩno kana nĩ kũrĩ mũthuri wĩrũgamĩtie rĩu ũtarĩ na mpango wa kando. Na nĩ ndakwĩra ti athuri othe makoragwo makĩbanga gũte mũciĩ. No mũtumia nĩ atuĩkĩte very crafty and very intelligent, tondũ nĩ aramenya athuri aya tioneki. Twĩ hamwe. Koguo reke tũkiuge atĩrĩrĩ, atumia acio nĩ ũmbe, na mũtumia wothe mũmbe, mũtumia wa mbũri athikĩrĩrie, nĩ mũtumia mũgĩ mũno. Ekaga mathabu, na especially angĩkorwo mũtumia ũyũ arĩ single mother, ndangĩenda gũkũ lose. Ĩĩ, ena experience. Aramenyerera handũ Ĩĩ, hothe ta itumbĩ. hangĩhĩtana. Ĩĩ, ta itumbĩ. Kũhe gwĩkĩre shopping ũtwarĩre mũtumia wa mbũri. Ndakwĩra arĩa mena mbia rĩ, ona wanaigua indo ingĩ makiuga nĩo ma-maintainaga mĩciĩ ĩrĩa matira mind, especially he karathi keho njĩraga atumia, ũngĩkaigua mũthuri waku oya mũtumia elite na wĩna mbeca, mbara ĩyo nĩ ũkũrũanga, tondũ we arahũthĩra mbeca ciake, we arahũthĩra. Rĩu imagine nĩ elite, ena mbeca, na mũtumia wa mbũri nĩ housewife. Hey. Mũndũ aigua TikTok akiuga atĩrĩrĩ, atumia a mbũri mabatiĩ gũcokeria gũtũcokagĩria ngatho. Nĩ ithuĩ gĩkeno kĩu ona mũthuri enakĩo. Nĩ ithuĩ kĩganda. Atumia aingĩ arĩa ogĩ mombĩtwo mamĩkaga sure kũrĩa nĩ ũrakenia mũtumia. Na nĩho njĩraga mũtumia, wona wamenya mũthuri waku nĩ ombanĩte, nĩ ũgũtiga haro, wambie kwĩ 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 ti kuga ndũkwĩra mũthuri, but you pick up yourself. We, you work on yourself. But tutanoka ha science, reke njuge ona twaiga maũndũ maya mothe, barũthi, kũmbana na kĩ, nĩ kũrĩ andũ tũriganagĩrwo, ciana. Okorwo nĩ ũrona ciana citũ ũrĩa ihana, tondũ haro icio ciothe ikomagĩra ciana. Tondũ rĩrĩa tũtararanĩria nyũmba, ciana nĩ ciguaga kĩruo kĩu. Ciana itiũĩ ũrĩa cikuga, ciana ihana nĩ ta sponge nĩ ĩkĩrĩtwo maĩ-inĩ, nĩ kũ absorb mathiaga makĩ absorbaga. Makinya mĩaka ĩngĩ, tondũ matiũĩ how to deal with it, ũgakora nĩo rĩu marambĩrĩria cukuru mĩtugo, ũgakora twana tũnini nĩ tũrĩ na mĩtugo, nĩ ciana nĩ cingatirwo thukuru, mwana atĩ wa class 5, mwana wa class 4, ndĩna therapy, araingatirwo tondũ arakorirwo agĩ kiss kana ga class 3, ndĩraiga grade 3, tondũ rĩu maruo mao rĩ marutagĩra TV-inĩ, gadget-inĩ, tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩna maruo tondũ mũthuri wakwa nĩ ombanire, koguo ndindaga bedroom ndĩhingĩire, oka no tũrũire. Koguo mwana ũcio either arie na mũirĩtu wa wĩra kana arie na gadget. Ciana nyingĩ gadget nĩcio arata. Na nĩ tũrĩ nginya atumia meraga ciana, mũkĩona muona gũkũ gũtirĩ na cukari kana kĩ, baba wanyu ena atumia aigĩte na gũkũ mburoti. Mwana ũcio ndangĩhota kũ process ũrĩa wamwĩra, no nĩ aigua ruo. Ona ũngĩũria athuri aingĩ, gũkĩrĩ athuri mameraga, ũrarega gũtũhe mbeca cia trip tondũ wĩna mũtumia mburoti. Ona ndũĩ mũtumia mburoti nĩ kuga atĩa. Twana tũgakorwo ũmbani ũũ nĩguo ũmahatĩrĩirie. Mwana ũcio nginya arahang'ania na thimũ ya ithe athiĩ arore maragia nao. Ndĩna ciana, andũ aingĩ mananjĩra niĩ ona ndingĩamenyire nĩ mwana wanjĩrire. Mwana ũcio angĩgakinya gũthoma message ati nginya oragie, "Daddy, daddy, Becky ni nani alikwambia I love you?" Andikania rĩrĩ, he mũirĩtu wĩrĩga kũnjĩra araingĩrire thimũ ya ithe. Mũirĩtu ũrĩkĩtie campus arakora kairĩtu karĩa ithe andĩtaga nĩ ka rika rĩake, na rĩu nĩ etagia ithe mbeca akaga gũtũmĩrwo, no nĩ athiĩ M-Pesa-inĩ yakwa nĩ gatũmĩirwo. Ũndũ ũcio ũmũrakaragia. Ĩ Rĩu nĩ kwagire mĩhaka, nĩ kwagire mĩhaka tondũ nginya agĩetha namba ĩyo Akĩambia gũcommunicate na kairĩtu karĩa kamenya nĩwe akĩmũ block. Ĩĩ. Mĩhaka nĩ yagire. Ĩĩ. Ndĩrakorire baba ararĩ mũrwaru, ararĩ thibitarĩ. Ĩĩ. Ĩ nĩwe nĩ hĩndĩ ndĩramenyire PIN yake. Ala. Akĩnjĩra ndĩmũrora ma niĩ ndiũĩ PIN. Ĩĩ. Tondũ ndingĩ imagine ndĩ thimũ-inĩ na nĩ mũthuri mũkũrũ yake na hatirĩ ũndũ, tondũ ũcio akĩrĩ mũkũrũ, macembe nĩ agĩcokirie thito, no ngarigwo atĩrĩrĩ, ciana cia thikũ ici itirĩ mĩhaka ĩyo. No na ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twamaimire mĩhaka. Tondũ nĩwaigua mwana wakwa nĩ arathaka na thimũ, no noho twaragia na mũirĩtu ũrĩa na mũndũrũme ũrĩa, ũkaiguaga ciana ikaigaga na mam nĩ arĩ mũrata maragia mwĩraga "I love you". Nĩwona nĩ kwagire mĩhaka. Koguo ona tũkĩũmbana tũmenye ruo rũrĩa ciana tũragereria, ona tũkiugaga nĩ ndĩrehitha ruo rũu, wekĩra kĩronda mwana na ũgũtũra ũrĩraga nĩ kĩronda kĩu. Okay, good. Nĩ njũĩ mathaa maitũ ti mega na ndingĩenda twehere haha tũtarĩtie ũhoro wa signs cia mũndũrũme ũrombana. Ũkũmũmenya atĩa? Na haha nĩho nĩ njũĩ atumia ona no mage gũthikĩrĩria kũu kũngĩ guothe, metereire, no nĩ mekwenda kũmenya atĩ ingĩmenya atĩa mũthuri wakwa nĩ arombana? Tamaka nĩ kwĩhitha twĩhithaga. No mũthuri ekũmbana, ũndũ wa mbere, nĩ kũrĩ maũndũ macenjagia. Ta rĩu nĩ acenjagia mĩhumbĩre. Mũthuri waku ũgakora nĩ ambia gwĩkĩra tũindo tight, kana nĩ ambia kwĩrora mũno atanaima na ndareroraga. Arekĩraga bell bottom. Rĩu arekĩra tight jeans. Mũthuri waku ndaroĩ ũhoro wa perfume. Cologne, ciĩtagwo cologne. Korwo nĩ Rĩu nĩ ũraigua nĩ aragũra na tiwe ũgũrĩte, nĩ gift. Wah. Rĩu nona nĩ gift, koguo nĩ anjia kũmenya ona nguo ici, tondũ nĩ tũrathiĩ vasha, ndaroĩ vasha nĩ kuga atĩa. Koguo nĩ acenjia, ũkona mĩhumbĩre yacenjia drastic. Eh? Ũgakora rĩu nĩ arathiĩ gwa kĩnyũthi mũno atarathiaga. Look ciake cina bata gũkĩra ũrĩa nĩ athuri aingĩ ona matiĩroraga gĩcicio-inĩ Oh, mũno. Ũgakora atarehakaga maguta, rĩu nĩ arehaka maguta moko. Ona nĩ ũkuona ciara ciake igĩcaina colourless. Nĩho- Ũkarigwo atĩrĩrĩ, how? Ĩhĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa rĩu arona e kĩrathi-inĩ kĩu, athuri ti ogĩ mũno gwakinya hau. Acenjagia a fit in relationship ino. Unconscious, onake ndaramenya. It's very unconscious, tondũ nĩ arenda kũ fit in relationship ĩno. Ũgakora mũthuri ũcio ona iromo ndaroĩ nĩ gũkoragwo iromo dry. Rĩu ena ka lip balm. Nĩerwo nĩ kũrĩ scrub ũthiũ ndũgakũre. Exactly, na akerwo iromo icio ti wega ci dry. Koguo ona mwĩ nake kaũndũ atarekaga, mwĩ ngari-inĩ ũrona oya ka lip balm. Tũmaĩ rĩu nĩ anjia kũnyua, na nĩ wega, ĩyo nĩ positive. No ndaranyuaga. Njuĩrĩ rĩ? Ndangĩrakuire gacuba ka maĩ. He? Njuĩrĩ rĩ? Nĩ ambia gwĩkĩrwo ndawa. Yacinwo. Yacinwo. Ĩrarĩ ataramaindaga njuĩrĩ ya white. Rĩu nĩ ambia kũ mind njuĩrĩ ya white. Tũtigĩũke thimũ-inĩ, mũthuri ũcio akuaga thimũ nginya kĩoro. Araraga nayo piro-inĩ, na rĩrĩa mwĩ hau ĩkoragwo ĩ ngurumanie. Athiaga nayo nginya bafu. Na nĩ aimaga nja kwaria na mũthuri ũraria na kairĩtu ombĩte. Nĩ ũkuona ũrĩa aragia na thimũ. "Hey, hello." Yani nĩ arabitin, arageria kũmwarĩria, ti ũrĩa arageria mama ihe uga. Icio nĩ cia mama gaka nĩgetha fit in, ndũngĩrigwo nginya ona smile. Tondũ nĩgeko wakarĩria ũguo nĩgekwambia gũkũria ciũria. Na twenda ciũria nyingĩ itigatĩrire. Na rĩngĩ ona ti kanini, no tondũ nĩ mũndũ mũgeni. Oh, yeah. To mwaka gakorwo ge kairĩtu kanini, ona no akorwo no mariko makombĩte, no rĩu no mũhaka fit in, koguo ti wa kũnjĩra uga. Uga nĩ ya mama agĩcimairaga e wika. Acokaga agacenjia mathaa mũrathiaga toro hamwe. No thimũ nĩ ndamba kuga nginya password rĩu ũgakora kwa WhatsApp kwĩna password, kwa mbica kwĩna password, ũgakoraga tũ message deleted, call log nĩ deleted automatically ombanĩte no ombanire tene. Na he mũndũ oigire atĩrĩrĩ, ona nĩ ũkorage busy mũno tondũ ũmbani rĩ nĩ wendaga time. We Nĩ araria na thimũ, nĩ arachati mũno. Nĩ no mũhaka nĩ worio kana nĩ ũkinyire. Ĩĩ. Na nĩ ugire no tũchatire ndakinya. Ĩĩ, nĩ nginyire. Rĩu wĩ busy. Nĩ ndakena mahinda mau tuma nawe. Rĩu ona rĩngĩ nĩ ũndũ wa Tondũ nĩ ũmbani arigwo akinya. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ũmbani rĩ, nĩ ũriganagĩrwo. Koguo nawe ũgakora o hakiri ciũrire itikĩrĩ o kũrĩa. Ũrarĩrio eh, eh, irio cirehirwo nĩ hakuhĩ ihore nĩ gagũkuire. Hakiri igũkuire completely. Ũgacoka rĩu ũgakora mathaa mahinda ma gũkoma nĩ macenjia. We ũrenda gũtigwo. Ĩ reke nyone mũbira no ũratigwo Ũgĩchati. Ũgĩchati. Ũngĩ mũbira ũkũhanaga atĩa? Ndũrĩ na idea mũno. Na ũmenye rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩenda gũkĩpruvĩra mũirĩtu mũndũ ũyũ ombĩte atĩrĩrĩ, ndigĩikarĩirwo ũguo ũreciria. Koguo no tũchati, nĩ kũmwĩihũrithia. Ĩĩ no tũchati. Koguo mũthuri ũyũ hakiri ciake ciĩ busy kũgeria gwethana na mathaa na gũtindĩkĩrĩria mama na kũu. Ũgakora rĩu nginya ona maũndũ ma gĩtanda rĩ nĩ macenjirie. Ona no ũmenye macenjagia immediately, mũthuri ndahotaga kũ multitask. Mũtumia nĩ ekũmbwo na agakinya nyũmba na aka act na agagwĩta babe ta Women igana are rĩmwe. good actors. Ai. Ona no mũtumia nĩ ombagwo nĩ mũrata wa mũthuri wake na tũgatheka ithuothe hau na ndũngĩnyita. Mũtumia ona ndombagwo kũraihu. Ombagwo either wĩra-inĩ, athuri arĩa arata aku, ũguo ũguo, ndereba wa mbathi ya cukuru, andũ arĩa andũ arĩa mara andũ arĩa maratindania. Andũ acio njangĩkwĩra ũrie eh? Ĩĩ. Tondũ onawe ndũngĩkĩũria ta rĩu rĩ, ngĩthiĩ kũ drop mwana ũyũ nĩ mbathi rĩ, akĩrwo mũhaka twarie na ndereba na tũtheke na ndĩmwĩre No nginya ũkorwo na namba ya ndereba. No ũtarĩ na ndereba wa thukuru namba na mũndũ wa ngĩti. Koguo mũtumia nĩ oĩ mũthuri nĩ akuagwo na ihenya mũno, koguo akambia gũcenjia, akambia kwĩ detach kahora, gũkambia kũgĩa heho, agacoka agakorwo so busy thabarĩ. Angĩkorwo nĩ mũthuri mwandĩke, nĩ akoragwo na thabarĩ nyingĩ mũno cia wĩra-inĩ. Na tũthabarĩ tũingĩ tũkinyaga Friday. Thursday nĩ tũrathianga kũna, agakorwo na activity na mĩhang'o mĩingĩ mũno. He is very busy. Nĩ busy. Na mũthuri ambagia nginya gũcenjia company. Mũraceraga na arata family, ũkona nĩ anjia gũ complain. Atigana na acio a nyina a ithe wa ng'ania, tondũ rĩu arathiĩ na gĩkurubu kĩrĩa kĩrombana na marombana nakĩo. Na mũthuri ũyũ nĩ arĩ njukũ nyingĩ mũno, arehagĩra mũtumia cia athuri arĩa mombanĩte. Kwa njĩraga mũtumia, ũngĩkaigua mũthuri waku akoragwo hingo ciothe nĩ mwega, nawe ũngĩmenya athuri anga ng'ania, mũtumia ũcio aigĩtwo nĩ ng'ania, mũtumia ũcio ombĩtwo nĩ ithe wa ng'ania na ndũkanakiuge. Njukũ icio, nĩ athuri ti a njukũ? No ũngĩkora mũthuri hingo ciothe arakũhe njukũ cia athuri ũrĩa marĩ ũru, ũrĩa marĩ ũmbani, nĩwe. Arageria gũpotelea good image yake na gũthũkĩria arĩa angĩ. Ona ndacererwo tondũ nyuma kũ rescue kwang'ania kuma haro. Ndacererwo tondũ nyuma manyuire marĩwa tiga atumia hau ndathi kũmatwarĩra. Nĩkĩo nĩ kĩũmbani kĩũru mũno. Ũkamenya hau wambie mũtumia gũkĩra na njĩra ya mũtumia wona tũ signs tũu ndũkambie kũrũa immediately, ambia kũ gather information. Rĩrĩa wagĩa evidence endaga ũkamĩ hit hĩndĩ ĩyo ũtarĩ emotional, ũka ũkamwe ũka wĩna evidence ũkamwĩra Na, nĩ- na, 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 na ngambeki nĩ mũgĩte thabarĩ mũno nake. No rĩu ndekũ expectaga tondũ mũthuri expectaga haro nĩgetha a fight back. No ũngĩgatha evidence kahora kahora, rĩrĩa wagĩa evidence yaku rĩu gũtha hĩndĩ ĩyo. Tondũ ũkĩhana igoti. Hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩguo ngarĩheo thikũ 21 rĩke ũthuthuria. Ĩ, wĩke ũthuthuria na njĩraga mũthuri nawe ũngĩgakĩigua mũtumia agĩkwĩra na nĩngwendaga twarie, ũkamenya ekĩte ũthuthuria, ena evidence, tiga gũtinda ũkĩhenania. Ũtigĩtie o gũtuĩrwo. Rĩrĩa waigua reke twarie. Na nĩngwendaga twarie ithe wa ng'ania. Koguo rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũndũ onaga. Na rĩu rĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ, tũtikĩrĩ haha kuga atĩ ũmbani nĩ mwega, no tũkaiga atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ wa mbere, nĩgetha take away cia topic ĩno, ũndũ wa mbere, ũmbani wĩkuo. Na side chick nĩ aingĩ mũno. Na niĩ no nyende mũtumia amenye atĩ ũtanamba kũrũga nja, wambe wĩke mathabu maku. Na ũcoke ũmenye rĩu side chick nĩ mekĩte mathabu, tondũ nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ na ũnyihu wa athuri ega, trust me. Koguo side chick is always ahead. Yes. Tondũ nĩ moĩ, nĩ rĩu mũtumia ekaga ũguo, akinya mũciĩ rĩ, ekĩrwo gĩcũhĩ ta gĩkĩ rĩ, na certificate akaiganĩra. Aiganagĩra hau hau. Na rĩu ndageragia. Na ndiraiga atĩ we nowe ũkũruta wĩra, but ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, nĩ wega. Ũkona rĩu nĩ erekereirie, ndarenda gũthiĩ out of her way. Nĩ wega onawe, tondũ athuri nao ũrĩa nyonete rĩ, no makĩbataraga gathiriru gaka ka kĩũ, kĩ bad girl. Nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu? Kĩ bad girl ũguo kĩna kĩ vibe kĩngĩ. You know, to vibe ĩrĩa ya ithe wa ng'ania, rĩu. He vibe ĩngenagia na ndikana nĩ kũmũgweta ndigweta. Etagwo Wangeci wa Kariũki. He gĩ vibe akoragwo nakĩo. So I can now relate. Exactly. Ĩĩ, nĩ interactĩte nake na mũthuri wake. Niĩ ndimoĩ mũno no That nĩndimonaga vibe, social I media. can now That see it. vibe. Ĩĩ. Athuri nĩ mendete kĩ vibe kĩu once in a while. Ĩĩ. No ũgima wĩho tũkoragwo atumia rĩ, ũgima ũcio rĩngĩ nĩ ndĩrera atumia, tigana na ũgima ũcio. Niĩ maũndũ mangĩ ma wana, ah, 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 ah. Rĩmwe ĩkĩra njuĩrĩ ta ĩno ya brown, ũmũmakie. You know? Wĩke kĩũndũ, toro ĩka kĩũndũ kĩngĩ kĩho kĩ, you know, ũka nyũmba ũkĩinaga. Ona ĩkĩra kĩndori kĩho kĩrĩa gĩkĩhana kĩnyau. Exactly. O mũndũ nĩ arĩ vibe ciake. Akwĩra ũtige ũgũrũki ũmenyeru haha wĩna wĩra. O mũndũ nĩ arĩ vibe ciake na mũndũ nĩ oĩ, ta rĩu Wangeci nĩ oĩ mũthuri wake. Yeah, sure. Na angĩtiga vibes icio rĩ, no gũkorwo nake no ethe mũndũ wĩna vibes. O mũthuri, koguo mũtumia rĩ, ũkamenya kwĩna uhaba. Na side chick nĩ moĩ, koguo nĩ moĩ kũ entertain. Nawe tiga o hau, o mahoya anga o kĩ. Ningĩ mũtumia rĩ, etha gĩkeno. Ũtige gwĩciria, aya side chick matirirayaga na mũthuri mũno. Etha gĩkeno gĩaku, tondũ wakena nĩ ũkũhota gũkenia ũcio ũngĩ. Make sure wĩna gĩkeno gĩaku, nĩgetha ũcoke ũkorwo ningĩ wĩna kaũndũ ũragĩka. To kũriraĩ, niĩ nĩ ndĩrapusha atumia to kũriraĩ. Side chick ona waigua rĩ, nĩ maikagia mbembe. Ũkaigua nĩ amũgũrĩire kĩheo, nĩ ekire, niĩ nĩ njũragia mũtu, rĩu we wamũgũrĩire kĩheo kĩ? Ũkũigua akiuga, niĩ angũragĩra kĩ? Side chick ekaga mathabu. Nĩ moĩ gũ spice. Agaikia mbembe, akagũra kĩheo, agũcoka one it comes back. Koguo we spice, we mũtumia spice. Tondũ rĩrĩ, ndwĩkĩgiria, tũtiĩkĩgiria side chick na kũrĩa nja. Ndũgerie ũrĩa ũgũtua kaũndũ kau. Na ona wamũraga ndũkũragwo othe na mahoya. Ona rĩu wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno. In fact, we Wa gũtu- makũhoyagĩra ũtũre mũno. Imagine. We nawe ũmũhoyagĩra akue. Niĩ ona side chick manjĩraga atĩrĩrĩ, ona ndangĩenda mũtumia ũcio ehere, tondũ side chick ũyũ nĩendaga ũkorwo hau, nĩgetha rĩrĩa enda gwĩka maũndũ make ageka. Ĩĩ, ndarakwenda full time. It's a scam. It's a whole scam. Na rĩngĩ ona ena erĩ. Ona ena erĩ mamũmbĩte, koguo nĩ arenda balance. Koguo nĩwona we ũrathiĩ kũhoera side chick akue, nake arakũhoera ũtũre. Koguo mũtumia, ah, mũtumia wĩyethe na ũkene. Mũtumia wa mbũri, wĩyethe na ũkene. Na wakena wambie rĩu gwĩciria ũhoro waku we mwenyewe. Like you become a version, a good version of yourself, nĩgetha ona kũngĩũmbanwo rĩ, ndũgũthira. Tondũ andũ aingĩ kuombanwo, atumia nĩ gũthira mathiraga. No nĩ ngĩraga side chick atĩrĩrĩ, nao nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũũ? Ĩĩ, uga. Nawe side chick rĩ, ma ũkĩrĩa ũgakĩrĩaga kahora, tondũ rĩrĩ ma side chick angĩ moyaga ng'ombe magakama haf yothe kuma rũcinĩ. Niĩ ingiuga, tondũ nĩũĩ ti waku rĩ, ndũkame rĩmwe. Ndiraiga gũkorwo side chick. Ĩĩ, no no nginya ũmahe rĩrĩ precautions. Ĩĩ, ũgagĩkama rĩmwe, ũgagĩtigĩria ĩ mũtumia ĩ iria rĩingĩ. Actually, nĩ taga prescription. Ĩ, ũgatiga gũkama na kwenda kũ ĩkĩra mĩhaka onawe. Na tondũ ũraigua side chick aya, no ndĩmeraga atĩrĩrĩ, na ũgatigaga gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũgũtũra kuo. Nĩ kũrĩ ona ũngĩ mwega gũgũkĩra. Of course. Na ihinda rĩaku no rĩgakinya. Koguo nĩkĩo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tiga kwenda ũrĩa arĩre, ndũkanende, geria njĩra ciothe, rũa biũ ũrĩa ndageke atĩa. Nĩ njũĩ ndaiga ũũ andũ nĩ mekũrega, no rĩithori rĩrĩa ũtindĩkagĩrĩria ũrĩa akarĩra, trust me, no rĩgagũkinyĩra. No manjĩraga atĩrĩrĩ, tio methirwo, tio meethire. Nĩho ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa wagwethire onake ena cira na universe, no na waku no Mwena gacĩa inyuĩ erĩ gacira. Ũrĩa na cira wake, no na waku, tondũ ũreka maũndũ deliberate, ona waku no wage gũgũkinyĩra, no nĩ ũgakinyĩra generation. Tondũ ũkĩrĩ na ciana. Exactly. Koguo niĩ nĩ njĩraga side chick atĩrĩrĩ, wĩcirie wega mũno ũkĩrĩa, no geciria ũhoro wa mũtumia ũrĩa ũngĩ, no geciria atĩrĩrĩ, ũngĩkagĩa mwana wa mũirĩtu agerere kĩrĩa ũrĩa aragerera, wĩcirie na no ũgakinyĩrĩrwo no karuo kau kakinyĩrĩire ũrĩa. Na ũmenye karma thikũ ici ĩrarĩhwo tene ĩ. Rĩu thikũ ici ndĩtwaragwo igũrũ. Nao kenjarĩrie mũthuri, nawe mũthuri ũkĩũmbana, hĩndĩ ĩyo ũrombana, mũthuri akoragwo na ũrugarĩ, ũrugarĩ wa mbeca, ũrugarĩ wa mwĩrĩ, ndahutĩkaga. Ihinda nĩ rĩgakinya, tondũ onawe cira wĩho, trust me. O ũguo weka ũrĩa wa mbere, ndiraiga ta ta pastor, no nĩ njũĩ the universe will always, universe, whether nĩ wĩtĩkĩtie Ngai kana ndwĩtĩkĩtie, universe no ĩkerĩhĩria, and especially angĩkorwo warĩ na mũtumia mwega, warĩ so genuine, wamũthinĩkania nĩgetha ũhote kũgĩa na ũngĩ wa kĩrathi gĩaku, wa ihinda rĩaku no rĩgakinya, na rĩngĩ rĩgĩkinya, rĩgakinya nĩ ũkaga kwa gũcoka, kana wacoka, athuri aingĩ nĩ ũkoraga metha cigarũrũkĩte. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, kũngĩgakinya, nĩ njũĩ hĩndĩ ũkĩũmbana mũndũ ndeciragia no ũcoke, nĩ ũrugarĩ. I know the psychology, ũrigagwo what is that, who is that. No wĩyũrie atĩrĩ, kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkenda gũtreatwo atĩa? Na ngwĩre nĩ wega, niĩ njugaga mũthuri ũgĩthiĩ kũmbana, ndũkarumithanie, gwĩtagwo kũ, ndũkabang mũrango, ndũkaũrute, wahota gũkenda mũrango ũcio gũcoka. Koguo njugaga hinga kahora, ũthiĩ kahora, no korwo kwahoteka mũtumia ũcio mũrorage na twana tũu, mĩkaga sure nĩ wamarora, tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩkaima hau. Ndikaga ndĩraria ta mũtungatĩri. Nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩkaima hau. Koguo andũ aya erĩ, side chick na mũthuri, nĩ wega wĩmenyerere. Waiga kama ndĩikaraga. No nĩ njĩraga mũtumia wa mbũri, nawe ndũgaikara hau wetereire kama ĩkũrĩhĩrie. Nĩgetha, njĩraga mũtumia wa mbũri, nĩgetha kama ĩkũrĩhĩrie. Let go, mohere. Nĩ ndĩronire ndaiga kaũndũ nĩ wega kuohera na no wega ũmũicĩre, ndĩrona andũ othe Kũhona kwa mũtumia wa mbũri nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũrĩhĩrio gwake. No angĩkorwo nawe mũtumia wa mbũri ũgũtũra na maruo, ũkomplainaga nĩ ndatunyirwo mũthuri, tũgũgũthika o ũkĩinaga o rwĩmbo rũu. No korwo wetĩkĩra kũhona na ũmohere nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, na hau nĩho mũndũ, universe comes through for you. Mũthenya ndahunjia. Ngwĩre. Nginya ndona muoi wa video arigwo kaĩ mũtumia akoragwo e pastor. Na ndĩrĩ o mũtaarani. The V. Side chick go to even the guy. An interesting topic. Rĩu hena erĩ marahutio mũno mũthuri na side chick. Mũthuri eh, kũngĩkinya tondũ nĩ nĩ mũrakiuga nĩ mũrekora ti ndũkahinyĩrĩrie kũu waima. Thank you. Ciana itirabatara kũmenya kana nĩ ũrombana kana ndũrombana. Bithi ĩrĩhwo on time. Matikage kĩrĩa maronaga. Reke matikone any change. Nawe side chick rĩa kahora matukũ maku nĩ magere. Na akaririkanaga matukũ nĩ ma nĩ magere. Because you see, you can, ona ũngĩkĩ drop ona wiki ĩmwe. Twanona. Yes. Twanona. You are not that special atĩ ndekuona ũngĩ tawe. Eh. Nake mũtumia wa mbũri ahone. Let it go. Let it go. Ũgĩe na Na kĩambĩrĩria. ndũkerĩhĩrie. Ndũkanarume mũndũ. Ũhone. Mĩrango ĩhingũkaga ũũ. Yaku. Na nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai gũkũrĩhĩria. Na ndakerĩhĩrie ecirie nake gwĩka o taguo. Tondũ rĩu ciana nacio nĩ cia rĩu nĩ cia One rĩu ndũkombwo nawe. No kũngĩgĩkinya nĩ ũkũmbwo rĩ, ũkĩririkanage karĩa wagereire. Ndũkagererie. Tondũ rĩu rĩ, wa convert ũrĩa gwaku kũhana, wathiĩ gũtwara ruo kũngĩ, onawe ũgũkorwo wĩ side chick ũhoerwo ũru. The same. Ĩthiaga ũguo. Nĩkĩo ndĩraiga mũtumia wa mbũri. Waigua niĩ ndetagĩra mũtumia wa mbũri, na ndetaga ona kũrĩ na maruo atĩ no gũkorwo hihi twahona twĩcirie ũndũ ũngĩ, ndũgathi kũmbwo. Tondũ ũmenya wa revenge ũgũtiga kũhoera gaka, rĩu we ũkorwo nĩwe ũrahoerwo bue. Anyway, nĩ topic nditũ na ĩrabatara andũ mamĩthikĩrĩrie na magerie kũ absorb tondũ one, nĩ tũĩ even preachers nĩ mekorete hau, aini nĩ mekorete hau, amemerekia nĩ mekorete hau, ateti nĩ mekorete hau, and some of those people matwĩroragĩra, they are actually healing. We have so many victims mara heal out of it. Kũrĩ ona mũndũ ũkũigua he kĩronda twarahũra na nĩkĩo mbekia haha. Waigua ta kĩarahũka, Ũke ũnyone. Gĩtirarĩ kĩhonu. Nĩwe wageretie gũkĩrigita na pain killer, ũkogĩre ndawa. Waigua ũguo ndarika nĩ ngoragwo na group ya atumia ĩtagwo, ndiũĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo rebuilding after the abuse after 40 years. Na nĩ group nene mũno ngoragwo nayo ndabomire. Na thikagĩrĩria atumia acio a mbũri maũndũ marĩa magereire. Na nĩkĩo ũraigua ngĩaria na passion. Ngiuga ma mũthuri ndũkagerie kũherithia mũtumia ũcio waku nĩ tondũ wa nĩ wagĩa na gacukũ. Ona kabo ũ fight. Ũmũigagĩre, okorwo ndũkwenda kũmuona ũmũigagĩre mbeca bengi. Na ciana. No ndũkareke aite rĩithori. Rebuild, gũcokereria rĩngĩ. Kwĩyaka, you are rebuilding after the abuse and after 40 years. Korwo ona arĩ a mĩaka 40. All right. Rĩu mũndũ ũhana ũguo na nĩ arenda gũkorwo ho egwĩka atĩa? No mũhaka ũkorwo wĩ client wakwa, wambe ũhone tondũ group ĩyo nĩ kwaria twaragia. Ũma. Koguo wahota, ũtarĩ client wahota kũmaka. All right. Na nĩ group nĩ it's an international group tondũ nĩgetha ũka join group, nĩ tũ holdanaga accountable, ũkinyĩte ha, tũtiaragia rĩu cia haro, twaragia kwĩyaka rĩngĩ. Wow, good. Rĩu ndũkiuge horo. Well, this is a topic and nĩ ngoragwo passionate na good wife. Koguo no njarie na nja, ona ndinarĩkia. Ngwĩciria rĩu nĩ tũkarĩria good wife kũhona. Rĩu nĩguo tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kũhona. Ona side chick ndimũtuagĩra niĩ, ndirĩ mũndũ nduagĩra. Ndĩmũraga erore na athiĩ kahora, tondũ onake ndagĩka ya kũigwo thĩ no ĩmwe nake gũkorwo o client wakwa, koguo ndingĩmũtuĩra. Nĩkĩo ndĩmwĩraga athiĩ kahora, nĩ ndĩmwendete. Koguo side chick no akorwo client yaku? Ndĩ nao. Nĩ wega kũgwetaga hau in bold, Ĩĩ. tondũ no korwo ũngĩ nĩ mũrwaru in terms of Oh, psychologically. No ngĩmeraga, niĩ side chick ndimatuagĩra. Nĩ ũke ũhone, tondũ onawe akĩrĩ ũkĩrĩ mũndũ, na nĩ kũkwaruzwo wakwaruzwo na nĩ ũrenda kwĩyaka rĩngĩ. Koguo nawe angĩkorwo wĩ side chick hau na wĩna ruo, no ũke ũnyone niĩ. Ndũngĩũka ngũtuĩre ũrĩkũ cira ũrĩkũ, cira akĩrĩ Ngai ũtuanagĩra. Na nĩkĩo ndatuĩkire mũtarani, tondũ mũtarani nowe ũtatuagĩra mũndũ cira, akuonaga wĩ mũndũ ũrabatara kũhona. Nĩ ndĩmwendete na nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũrĩa mũtumia kana mũthuri angĩhona. Mũndũ ũngĩenda kũnyona, no ũthiĩ kũu social media, Becky wa Gĩtaũ ciothe, wa inbox nĩ ũgũcokerio, kana ũnyone kũrĩa Aga Khan University Hospital. Ngoragwo Aga Khan Roysambu, Aga Khan Town Clinic, Aga Khan Ridgeways kana Aga Khan Thika Road. No ũthiĩ anytime, you can book, nĩ ũkwĩrwo mũthenya ũrĩa njũkaga kũu, na nĩ ndĩ clinic kũrĩa Lenana Road and online. We wathiĩ hau nĩ ũgũcokerio. Nĩ ndĩmwendete, na mũmenye atĩ mũndũ mũhonu meciria nĩ mũhonu mũtũrĩre-inĩ wake wothe, ona ndarabatara kũmbana kana kũmbwo, tondũ kũmbana na kĩ ciĩ haha. Koguo niĩ ndamũhoera mũgĩe na mweri wa kũhona, mũhone meciria nĩgetha mũhone mwĩrĩ. Okay. Good. Thank you. Tũkũrĩkĩria hau na Becky. Ũngĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa social media ĩtagwo Becky Gĩtaũ, no TikTok ĩtagwo Moments with Becky. Becky Gĩtaũ ona Becky kũu. Gĩtaũ. Alright. Koguo nĩ ũkũmũcaria kũu. Ũngĩmũ inbox nĩ arespondaga na ihenya mũno makĩria, nĩ ũndũ wa ũgĩbatara services ciake and any other information no ũtũrie, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wamũkinyĩra and on time. Ngũrĩkĩrĩria hau ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, Express Terrazzo and Tile Center, nĩ tondũ waku we ũrakoretwo ũgĩcaria kũrĩa ũngĩgũra tiles cia quality, we ũkoretwo ũkĩũria nũ ũngĩgwĩkĩrĩra terrazzo. Na ica ikuhĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo still ũgĩbatara mũndũ ona ũngĩgũthondekera floor ya mũthemba ũngĩ. Kwĩna floor nyingĩ mũno, especially epoxy, ndĩrona mũno ĩgĩkĩrwo mamall-inĩ, basements na kũrĩa kũngĩ guothe. Ici nĩ indo cirathiĩ ciũkĩte, na koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ njũĩ nĩ ũracaria services icio ciothe. Andũ arĩa maraka mĩciĩ yao ya gũikara, ngwĩria apartments, hostels, buildings cia thirikari, mĩako ta ma godown na ma factories, andũ arĩa maraka makanitha, ũndũ ũmwe na petrol stations, macukuru, indo icio cigwĩtwo tairo, ũndũ ũmwe na terrazzo, hamwe na cioro na showers na andũ icio ciothe nĩ igũbatarania. Na rĩu wacibatara rĩ, for quality purposes, na ningĩ ona handũ ũngĩhota gũkinyĩra na ihenya atarĩ complicated, no kwaria na Express Terrazzo and Tile Center. Matirĩ handũ hena kĩriga, me Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis. Ũngĩthiĩ harĩa Karũgũrũ nĩ ũkũmakora after RFH Hospital, I think 200 meters nĩ ũkũmakora hau. Hũra thimũ nĩ ũkuona signboard, kana ũhũre namba 0798 333 000, 0798 333 000. Ndĩkĩrĩrie na Masinga. Hena project tũrarugũrire kũrĩa Masinga na Mr Maina, courtesy of Maryland Realtors Limited. Ĩno nĩ project mũndũ wothe angĩgũra. Hena Masinga Vocational Training Center, na ndĩronire nenehetio, expandĩtwo, ĩna ciana nyingĩ mũno. Mũgũnda ũyũ ũkuhanĩrĩirie na hau, koguo actually no wake hostels haha, na kwĩna biacara ya hostels ĩrathiĩ na mbere gũkũ, na no wake bedsitters. Ndaigua arutwo mendete bedsitters, koguo gũkũ nĩ kũndũ by the way prime mũno ũngĩgĩaka bedsitters. Na tamaga tũtirendia goro, 350,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, 400,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4, deposit 100,000 peke yake. Title deed is assured, nĩ ũĩ tũtirĩ twa kũima title, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũtigĩrĩire all social amenities including Masinga Boys ĩ hau, maĩ na thitima cirĩ kuo, tondũ maĩ marĩa maranyua gũkũ nĩ ma Masinga Dam, na taũni ya Masinga ĩ hau, borithi ĩrĩ hau, hena mĩkawa mĩnene ta mũkawa wĩ hau wĩtagwo Masinga something Lodge, Sky Lodge wĩ hau gatagatĩ kengĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgĩthiũrũrũkĩirie handũ haha. Koguo we woka haha, kĩndũ kĩa mbere ũmenye arutwo mendaga tu o ũikaro, rĩu ũmenye we nĩ watonga. So Talk to me kũhetũkĩra 0798008008, 0798008008 wĩgwatĩre mburoti handũ haha. God bless you so much. Bye bye. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, njĩtagwo Barothi na twĩna Rosemary Mbogwa, CEO Site Point Properties. Site Point Properties. Yes. Nĩ kambuni ĩtarĩ ngũrũ mũno na ĩtarĩ njerũ mũno, tondũ nĩ ĩkĩendangĩtie mburoti. Tuoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũrugũrĩria Naivasha. Project ĩno ĩretwo atĩa? Project ĩno ĩretwo Naivasha Pearl Estate. Naivasha Pearl Estate. Na mwĩtĩkĩrie nyongerere kiugo kĩngĩ hau mbere, Lakeview Estate. Estate. Naivasha Pearl Lakeview Lakeview Estate. Estate. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ harĩa ndĩ nĩ ndĩrona iria wega. Rĩrĩ ti rĩrĩa wĩragĩrwo. Nĩ ũra ona ũngĩrora wega no wĩcirie to ngĩthiĩ magũrũ kũringana na harĩa rĩrĩ. No Ndahũthĩrĩria tũgũthiĩ. guoko gwakwa kwa left, nĩ ndĩrona Mount Longonot Longonot, yes. wega biũ. Ndacoka ndathikĩrĩria wega, nĩ ndĩraigua mũrurumo wa ngari Wa ngari. iria cirĩ barabara-inĩ ya Naivasha Mai Mahiũ Road. Yes. Kuma harĩa tũrĩ gũthiĩ barabara ĩyo nĩ kilomita 1. Ĩmwe. Ingĩcihe ndagĩka nyingĩ no marĩ kilomita 1 wĩrami-inĩ, tugaga nĩ ndagĩka 1. Haha tondũ nĩ corrugation tũhe ndagĩka 2. So from here to there it's 2 minutes. Kuma hau gũthiĩ Naivasha town it's 10 It's minutes. 10. So we are talking of 12 minutes kuma harĩa tũrĩ gũthiĩ Naivasha town. Nĩ twanyitana? Yes. Na nĩkĩo gĩatũma tuke kũndũ gũkũ, tondũ mwĩroreri nĩ akoragwo etereire tũmwĩre twĩna kĩndũ Naivasha. Na tondũ ndirendaga Rosemary tũikare mũno tũtamũrugũrĩirie rĩ, nĩ ũronire kanyamũ Naivasha, ũrokora agekĩra bacon, nĩ njũĩ process-inĩ ya kũiriga. Kabisa. No tũiga aca, tũtigweterera arĩkie kũiriga, reke tũkarugũrie nĩgetha ambĩrĩrie thabarĩ. Kabisa. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmenderia? Kabisa. Rĩu rĩ, ta mere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũmire wethe view ya kĩrĩma, ũretha barabara handũ hakuhĩ, ũracoka ũratigĩrĩra atĩ kũndũ gũkũ ona gũtingĩ flood. By the way, gũkũ gũtingĩ flood andũ aitũ. Tĩri wa gũkũ anga ũnyuaga maĩ biũ, tondũ nginya ngari yoka nginya mũgũnda ĩ haha ũguo, na ndĩrĩ handũ ĩthiribĩte. Ona gabarabara kau ti atĩ nĩ no Ti koru. kaganwo mũno, no ngari ndĩngĩkuama, Ndĩngĩkuama. ona ĩngĩgera thĩinĩ, tondũ nĩho ndakĩgera. Na nĩ wakĩona nĩ kuraga andũ matikũrikana nĩ kũrĩ mbura. Na twĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Exactly. Ũndũ ũcio ũngĩ, thitima irĩ kuo ici. Ici haha. Jirani marahũthĩra thitima. Ici. Wako na stima. Number 3, we have neighbors. Haha hena neighbor tana mekimanĩirie haha. Nĩ tũkũmonia wega. Haha hena jirani ũrĩa, hena jirani ũcio na ũcio, Na ũyũ. hena jirani ũyũ, hena jirani hau thĩinĩ, hena jirani harĩa kĩanda. Koguo nĩ kũndũ kwĩna andũ twakũrehe. Koguo ũngĩenda gũka gwaka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka guo mũndũ witũ. Hatuna shida. Sawa sawa. Kabisa. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũgithi Wĩ harĩa. ũgereire harĩa Suswa. kĩanda. Nĩ kũhetũka mĩgũnda ta 3, blocks ta 3. Nĩ tũwonaga twĩ site-inĩ, nĩ ũkuona o kũrĩa Nĩ ũkuona kĩanda ũkĩhetũka. ũkĩhetũka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrehe handũ prime, handũ hahoreru, handũ hega, ũngĩka investment yaku kahora. Yes. Niĩ gĩkenye mbengire, njĩtĩkĩrie CEO agwete mbei, tondũ nĩwe ũrakĩendia na atuĩkaga kwĩna title deed. Aya, thank you. Rwa mbere kĩrĩa kĩratũmire ngũre mũgũnda ũyũ, ndĩronete mĩgũnda mĩingĩ no ndĩnangenia. Rĩrĩa ndokire haha ngĩwenda, tondũ niĩ ngũraga mũgũnda tondũ no nyende gũikara hau. Koguo nyendaga customer akwa magũra mũgũnda ũcio makambia kũ develop immediately. Nĩkĩo kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire ngũre mũgũnda ũyũ. Rwa kerĩ, mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100. Eighth, exactly eighth. Ona ũngĩũka na surveyor waku mũthime nĩ ũgũka 50 by 100. Na tũrawendia kwa customer ũrĩa ũkũrĩha na 3 months, that is cash. Ũkũrĩha 670. Okay. Warĩha na 4 months, that is payment plan, ũkũrĩha 710. Deposit nĩ 100,000. Okay. Tũgũkũhe sale agreement na a very flexible payment plan. Will spread the amount each and every month yenye utakuwa ukilipa, and the amount is inclusive of title deed and legal fee. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩha. All right. Yes. Title ĩrĩ ho, wabici ĩ kũrĩa Runda Mall, no ũmacerere any time of the week from Yes. Monday to Friday, Yes. tiga Sunday na public holidays. Nĩguo? Yes. Na Haya. customer angĩkiuga aronekana Sunday, Ĩĩ. nĩtũgũka na tũmũserve. Nĩ okay, very good. Yes. Ũngĩenda gũka site visit, you just need to call. Yes. Mũbangane na wabici, ũmenyekane rĩrĩa ũkũrehwo. Kana tiguo? Yes. Number 2. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Na tondũ nĩ kwangenia niĩ ndĩ ta barũthi, ndoiga nĩ ngwĩrutĩra gũkorwo ngĩtuga andũ acio Atano. atano kuma kũrĩa gwa barũthi wa Thayũ TV. Yes. Tondũ nĩ ngĩtuganĩte kambuni iria ingĩ ndiĩ ndatugana gwa Site Point. Yes. Tondũ no nyende mwĩroreri na mũgũri wa Site Point onake igua rĩ arĩa angĩ maiguaga rĩ, ndĩrenda kũhe andũ atano ofa na nĩ ofa njega mũno, ndĩmatuge na mũndũ ngiri twendi twendi twendi, ndĩmekĩrĩre akaunti-inĩ ya Site Point Yes. nĩgetha ndĩmambĩrĩrie thabarĩ ya kũigithia. Yes. Na ngũtuga andũ a cash, koguo ĩkorwo ũragũra cash na wĩ amongst andũ acio atano, ndakũigĩrĩra ngiri 20. Wow. That's 100,000 ciũkorwo igĩ split into 5 people nĩgetha onao maigue me mũciĩ. No kũmũkaribisha Naivasha. We Yes, love Naivasha, Naivasha, everybody yeah. loves Naivasha. Kabisa. Kũrarĩ na safari rally, people enjoy it. Naivasha is growing. Kũrakũra biũ. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene gũkĩra Naivasha. Ĩĩ, koguo na nĩ njũĩ ona poti nĩ ũrakĩonia mũnene nĩ aroigire Yeah, poti nĩ yeah, ĩgwakwo njana, na yeah. nĩgetha wĩra wambĩrĩrie. So what else do you want, guys? Naivasha 50 by 100 na ĩna taito na maũndũ macio mothe ndakwĩra nĩ kĩndũ ũroka site na ũgakĩona. Yes. Oya namba ya thimũ 0798 008 00, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Good. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Ingia Naivasha ĩretwo Naivasha Naivasha Pearl Pearl Lakeview Lakeview Estate. Yes. Karibu sana.